baba. Ishera ria Raila Odinga icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mathare na Ruaraka. Mathare hoye! Ambĩrĩirie na kũng'etherana na marũrũ wathani wa Kenya Kwanza rĩu arĩ thikũ 30 kuma moya wathani, akiuga ũtongoria wa William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ndũrĩ na mũbango o wothe wa kwaũra Kenya mbĩgĩga ya ngarama ya mũtũrĩre. The President of the Republic of Kenya akirongoreria ciĩranĩro cia President William Ruto ciĩgiĩ kwarahũra mũhũri biacara wa gĩkĩro gĩa thĩ. Raila haugĩte gũtirĩ ũndũ ũngĩũka mahote kũingĩra thoko-inĩ ya thogora ya shares amũkĩrĩa mona gĩtiraigana kumana na thogora wa igũrũ wa maguta. Katika stock exchange unaenda na ile pesa ya ziada ambayo unakwenda naye kupiga naye karata huko. Lakini kama leo hii nimeongea na wanabodaboda pale juu, nikauliza wewe kila siku unapata pesa ngapi? Kaniambia mimi napata shilingi 700. Na bei ya mafuta ni ngapi? 500. Anabaki ni 200 peke yake. Haitoshi hata kununua mfuko mmoja ya unga. Sasa atapata pesa ngapi ya kwenda kufanya naye biashara katika Nairobi Stock Exchange? Thabarĩ cia President William Ruto mabũrũri-inĩ matiganĩte no inyororĩtio, akiuga thabarĩ ici ihũthĩrĩte mabilioni ma mbeca iria ingĩhũthĩka kũhũthia ngarama ya mũtũrĩre. Ati serikali iko bankrupt. Lakini mwezi hiyo wameenda kule Ulaya kuzika Malkia. Wakaenda huko Amerika. Hiyo ziara peke yake imegharimu shilingi milioni 200. Kama ilikuwa 93 peke yake, hiyo nyingine imetoka wapi? Kule namba hii, wameenda Ethiopia, wameenda Uganda, wameenda Tanzania, sio? Haya watu hawaaminiki. Ndereti yĩgiĩ irio cia mũciarithanio kana GMO no ĩtumũrĩte Ndereti Odinga rĩu akiuga Kenya no nginya ĩrũmie mũrũgamo wa gwĩthemana na GMO amu nĩ ũgwati kũrĩ a Kenya. Mnaweza kufanya yote na yule chemukcheta yenu, lakini hapana fanya experiment na maisha ya watu wa Kenya. Tumekataa. Sisi tumekataa. Nasema no to GMOs. Semeni no to GMO. Gũkĩrĩ ũguo na ugĩte ndegũtigithĩria mũrũgamo wake wa kũrehe mogarũrũku thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IBC ĩrĩa ugĩte nĩ yatunyũkithirie Azimio hotani. Akasema kwamba hii serikali ni ya hasla. Serikali ya hasla, cabinet mumeona hasla. Ma PSS wale waliwekwa shortlisting, mumeona hasla. Baba iko tena hana wasiwasi, amesimama imara. Jenyi mko imara. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.